nĩ twatigire kameme, twatigire DJ Dibull in a good way, na nĩ twamu introduce it. By the way, we had prepared him for like 3 months before we left. Oko nĩ hĩndĩ ĩyo after redundancy nĩ twacokire mĩciĩ, covid hit, tukaka home, lakini Mungu ni nani, Ngai nĩ atũhingũrĩire njĩra, na akĩhingũrĩra njĩra ndĩ mũndũ wa mbere andũ arĩa mekaga live stream rĩrĩa andũ marĩ mũciĩ, andũ marĩ thĩinĩ wa panic mode, na andũ no mateithĩka rĩngĩ na kuona tips cia arata aitũ arĩa me Rũraya. Yo, tondũ andũ matiagĩthiaga wĩra, mathukuru matiahapenaga and so on and so forth. So ihinda rĩu Ngai nĩ ahingũrire njĩra, kũu nĩ kuo iheo ta cia Karangũ wa Mũraya, Daudi wa Chris, Pastor Beth ciaumĩire na makĩanjia kuonekana mitandao-inĩ. They were nowhere to be seen. Ndahostaga andũ gwakwa nyũmba, you know, iyo time, na andũ magakiona kanyamũ kanini. And ndirauga ũguo atĩ ngĩenda kũheo kĩndũ nĩ mũndũ, no kĩũria ndacokia. Koguo ndiakoretwo ngirĩte, and then ndiahotire gũcoka commercially tondũ in the commercial ground kũiyũrĩte andũ arĩa tũtomithĩtie. So it kind of sounded weird gũkorwo ũkĩhanyũkania na ciana ciaku, which it doesn't make sense. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩharĩrĩria mĩaka 5 the transition-inĩ ya gwĩka ũndũ ũngĩ. So that period no corona financial problems. Ihinda rĩu, yeah, we've struggled, no ti mũno tiagĩte gĩa kũrĩa na basic needs, tondũ nĩ ndateithĩkire, nĩ ndonire media station ĩtagwo Mwangaza TV, which hostaga kĩbindi every Sunday from 2 to 4 p.m. So nuona kũrĩ andũ makoretwo makĩhũthĩka nĩ Ngai gũtũrora na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũikara. So ngacokeria ngatho mũno ona media ta ĩyo na arũgamĩrĩri ayo, tondũ ti kawaida. We were so many people wenye walikuwa jobless, but somehow we got lucky tukiona handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Woka nĩ platform ĩno ya industry. Gwĩciria harĩ niĩ tikuona atĩ bataraga some space. Tondũ twanona atangathi, arĩa atangathi arĩa angĩ, no mũtangathi ũcio ndekweherera space. Tondũ the moment weherera space, nĩũhanaga ta wariganĩra. Thaa ici nĩ ũbangĩte gũkorwo gĩcokereria? Ihinda rĩrĩ ndĩ haha gũstay, in fact ndĩ haha gũikara biũ, but to gwĩka ũndũ ũrĩa twekaga, kũrora ideas ingĩ na kũrora industry ĩngĩkũra. No kĩndũ kĩrĩa ndĩko gwĩka nĩ kũnina tu ũhoro ũcio wa wĩiru na andũ gũthianĩra, na industry itũ nĩ yathũkire mũno tondũ andũ nĩ maragĩthũkania nginya thaa ici and so on and so forth. Kwega, koguo nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno na andũ mekũrũgama, tondũ ona ithuĩ tũgĩherera, ona tiga ũhoro wa gũkorwo atĩ wĩ industry-inĩ na andũ, no kuo maũndũ internet yoka maũndũ nĩ macenjirie mũno, you know, na andũ makĩanjia gũtake advantage ya internet. Na maũndũ mau nĩ makoretwo kuona thaa ici, you know, andũ nĩ maretha tũkakara twa gwetha mbeca, which nĩ njũĩ nĩ tũrimainĩte gũkorwo twĩ authentic. Ta rĩu igongona rĩrĩ tũreka, ndirĩ na WhatsApp group, gũtirĩ na committee twĩ nayo, na gũtirĩ handũ harambĩ tũreka ya gwĩtia mbia. We nĩwe mũgeni wakwa wa gĩtĩo, we ũranjoya na kamera na we ũgũtwĩrorera after video ĩno. Koguo gũtirĩ na andũ angĩ twĩhokete atĩ mũno kana twĩkĩrĩire mũno tiga Ngai na mũndũ ũrĩa ũkinyĩrwo nĩ video ĩno, hata tuna sponsor hata mmoja, but nĩ tũramenya Ngai nĩ ekũrĩa goci tondũ no Ngai tu twerekeirie tu peke yake. Nĩega. Of course, karibuni sana guko kwa online media. Guko tuna Mobis TV na Morori TV. Na tunamuona tuna legend mwenyewe. Ule ukaineta DJ Chris Stylus. Hii DJ Chris Stylus. Rĩrĩa athakaga nyĩmbo mũkerorera kana mũkamaka kana mũkarigwo kũrathi atia. Wari na mĩaka igana. Kiu nĩ kĩrĩa ũkorwo gĩcokeria haha na ithuĩ tũkorwo tũgĩcokio tũrĩ haha. Rĩu tũkwĩhoya mũno na gĩtĩo ũkorwo ũkinyitanĩra na ithuĩ. Mũno rĩngĩ twĩna Mobis wa kuma Mobis TV na nĩkĩo tũnyitanĩire haha nĩgetha tũtige kũmenya. Yes, DJ Chris Stylus. Niaje? Ũhoro waku? Poa sana Jeffa. Nĩwe tuwaine nawe kuma tene miaka mingi. Wallahi nitapigia watu story kitu tulikuwa tufanye. But anyway na appreciate. Na rĩu karitwa kau ndiendaga gũchocho. Usiniite legend. Mimi ni Stylus tu. Inatosha hiyo. Niambie. Chris, kuri mũndũ ũtangĩrega, tũrugire atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ kamwe andũ manjiraga. Arata kwa majira makanjira Jeffa na Chris ni wazazi. And so you are legend. Ndũngĩkararia ũkorwo wĩ legend tondũ wa rĩrĩ.
Chris no korwo ndo thaici maroria Chris Stylus athire ku ni njondo ingi makuga ngai yo ni Chris Stylus atuire ku angi matia kwi nginya gukuona thaici niguo marakuona ria mbere kuri angi marakuona makoria atiriri ai na cialikuwa mnono kuliendaje sirizo ni uko gitucokeria ndoigwa sirizo ni uko gitucokeria na wathire ku naki no mbere nene ri Chris aciarirwo ku nie ndi wa Gaturi Gaturi kuria Murang'a kuni kusereirwo no gakorera kuo no some part tumegroia huku pia some part na pia huko tumegroia move by the way na time familia zetu zilikuwa zinakaa huku Harambee tumekaa Huruma tumekaa Murang'a na tumetenya Kihai na Demojiro wa bare ya Kiruri hakinya ni hau ndiragia muno na njetago Mwangire twari arika njetago Mwangi wow uguciarirwo ku uguthomera ku wakinya Nairobi atia ndakinya Nairobi tahoka ndakinya Nairobi tahoka ndendagia maembe by the way you guys mlikuwa wa young na macungwa na mananathi hale all shops tene miaka ya 208 kuu uguo ndendagiria andu a IPZ gicoka gitwika ikanga ria Ndando ni uyu uguo ngindera andu asadio ni ugitwika ikanga koguo ngari ni ciurite mbaru pio ndakuaga utuku thaa 8 kuma thaa 6 cia utuku kuma taoni nginya Ndando kana Dandora nginya all shops no ngigiranite na materefo kou you know ni ndari DJ wa mbere ukoe na flash disk guku ingikiro matatu-ine ine iyo ilikuwa uko ma 207 208 ndakomborithagio matatu igana na ndai na tunyamu 11 uguo ndio ndathukuma ngiri na igana o muthenya a real definition of a real hustler yes na warega kuriha igana riu wanjira ni munyitiro ngarutaga face kau ka ngari ngainuka nako haya okay kuri andu moyo go by the utaona hindi ukorwo gikara mtoriko ndikara Ndando phase 2 ndikarite phase 3 na phase 2 kuno ko ndambiriria life niki turathi tukahutania ugo tondu no you know part of my life gikurire kuria Dandora phase 2 hau Kinyago ndari kuo hindi ya riri hindi ya muthigari wetagwo Big uria mikora yabangite kumuraga guyuka ngari hana ta yake jitwaring makimihura rithathi makimihura ndari okumta ucio no guikara wega okay riu Chris transformation yaku ya kuma gutwika ru makanga kwendia flash disk na utwike ru atiru niwe jina tajika iguthia atia kana ukwanjia atia uguthomera ku DJ maundu macio mothe kuhonoka kuingira kanitha na kwanjia gutungata nyumba-ini ya Ngai ku niguo kiheo giakwa kiumite nikuo gikurire riria ndonire ni doubt grow ngigetha wira media-ini na Ngai akindeithia in fact ndagiria na double allocation ndenda kwandikwo ni bahasha na at the same time kameme noho tukuonania nake na by the way go story no way ona tondu mwaragia Kigini I played a part nene muno. Let's come there by the way. It was just a conversation between Kengei and Atoni. Yeah, DJ. Leo nikwendeka DJ wa Mugiri. But unfortunately akukua. The only person I recommend DJ mzuri ni Kengei. Kengei alikuwa ananijua juu tulikuwa tumefanya events na yeye before na twekete hiki niguo wira gote ndukanarakare ni maundu tondu twekete event by the way na Bishop Ben no ni ndimwitaga gathungu no murata wakwa gathungu ni murata wakwa na ni mubishop riu ntorutite wira nake handu na tukihingica no uguo ni tondu wa tubesa afu gikinjira atiriri we riki uranjetia na mbia ciaku itingirika niguo cie nduru ukirathi irurite ta thithino luckily enough by this kumaliza hata wiki mbili nikapata shughuli by the way na gikiruta wira he's a good guy by the way he's a good guy riu ni woka ni wamenyeka ritwa ni ria nene ha andu aingi muno ni makuigwa kameme uguikara gwa kahinda kaigana atia yo kuma 2013 ginya kindu 2019
Twari uhoro wa miaka 6 to 7 years. 6 to 7. Yeah. Hau niho mwatukanagia nyimbo no mithu ithio twaria ndini ni wega kuya Andu ingi haha uri either mani watchaga by default tondu aciari ao ni maregire TV yume kuu na radio ndingicenjio so kwanza ndia cenja so andu ingi ni ao ati you know ile zile kaile drop inachezagwa even your mother. Yeah. Loves DJ Chris. Even your mother loves DJ Chris. Hali na gathauti ka koragwo hau. No hote kuga gwetha ici. Ariko hali na gathauti ka DJ Chris. God's favorite DJ. Nimetumia hiyo tagline for a long time. Lakini sio kitu hanini ndio tiriri. You know, ni ndio when I was in Through the FM, the presenter ko ule. Kuna ndo mari ma fans makwa, tadu ta DJ Karis wa Kameme FM. It's good to mention. Na DJ Karis re, ndasokire kumuona ni ngira kwa DJ Stylus na thomera DJ na tuka a very famous DJ. Guria tiriri, we no wako inspire gutwika DJ and wajiriria ha. Jabe joke hau ha Karis. Karis 254. Karis no ni engineer. Yes, I know. Ni electronic engineer. Alikuwa anafanya job Samsung. Hivyo tu akatembelea shule, nikamchocha akaingia and the whole thing turned. Akirekia luckily enough akapata job Kameme pia ya Mugithi. He was a student pia. Karibu ni msahau. Big shout out to you Karaoke. Eta Kamato Karis. Yes. They gather muna. So what really inspired me ni mimi sikuenda shule. Wacha tu niseme ukweli. Back then unadeda kwa alio andu aria mari kuo mbere industry ni majere gutire DJ ungetekeria gufundithia ndenda ukuonia uhoro wa guteithia hare umaga na ngoro hindi yo ndungiakuhiriria DJ ona DJ box ni jefa DJ ucio kabatige uria areka kana kuingate kana ere bounce kweheria so ni ndaikarire muno na ni nderutire o DJ irafu-ini cia strippers town. Yeah, so na kou nikuo ukona murata ni uguthoma ihinda inene muno tondu riu ona ndungimwira ni uri interest tondu wamwira ni uri interest urata wanyu wathirira hau arona torenda gutwika DJ umutumia exactly riu nani ngirakara muno ni undu ucio it took me like 3 years to learn gutiari na YouTube akukwa na tutorials so ni uri uronire kanyamu kau akihinya uririkane ginya muthenya uyu ungi ginya macini ukuruta ko o icio ciake atari ajira kana riu kana wasemania na handu kana gai cobra de wacokanira tu pesa ugathie nacio nyumba ukeruta it was quite a hassle so ngigia na challenge yo ngigwa kiundu kia ngai kia njira atiriri ma riria ugateithika Kristo gure macini ukana hingura thukuru kindu kiu urathinikire uguo miaka 3 ri ugathomithagia ciana na mieri 3 ngikihingura thukuru taoni hare Taveta Road na ngisponsor ciana cia mbere ta 10 you know ndendaga vibe yo kuona ciana ndirafundithia you know kuona ngiri right mathina maria ndagereire guikara uguo wothe na ngirekia na no thukuru witu wa mbere kuheana certificate na gwika nginya graduation no itukite nginya graduate tugekira nginya ciana gowns ni tuheithitie career eno gitio ngirora thutha kwina maritwa maingi muno ma DJ aingi muno magereire guoko-ini gwaku DJ Chris Stylus. Yep. Kweli mwana DJ Dolls. Where is DJ Dolls and what happened? As your friend? Dolls alikuwa kwa industry. He was he's a great DJ. Among the first vernacular DJ to interact now. He was a great guy. But DJ mudo no ni agecenjagia mekire ya maundu. Do you know so kuri maundu mwekire na Dolls? Kuri maundu mwekire na Dolls ginya mumtukanirie wa nyimbo. Hello DJ Dolls agese zero rwimbo ki agacokere tuki different kaundu tigwa kena DJ aingi. He was Dolls is a creative. Wacha niseme hivyo. He was a creative. Andu ni mageretie kurehe otho gatagati gakwa na Dolls gukire maria twacanukire tugitwika arata tondu andu no mageragie kuhurithania andu but he is a creative. Oko no ngwire kwi DJ thini wa gikuyu giki mu creative toria inywe mwana igwa wega mix. He is a creative. He was among the best DJs we had na kirio kuo no miaramanire ya muturire. Wow, ngikurora uguo ri ni ndirona urio munini ti ndungi DJ no urute wira ucio no gwa kahinda ni ukoretwo urite. What have you been up to?
Riu nie nguga ndiu kana ni no kiundu Ngai ahete nie ndekire ndiu kana ni blanda ndekire kana ni wana kana ni ugima no ni da thire silent for a period of 4 to 5 years kuma ndeka event ya 10 years Githurai you know twama 10 years hare Githurai na andu ni mukire muno ngucokianga riu ngikira na ngiamba ngihera one thing utagitinda no wire andu na mae gwitikia no undu umwe watumire njeherere muno tondu no ngieherera industry ra muheaga irio gutire na ti kirabu ndahingurire kana ngihingura kanitha kana ngihingura wira ungi exactly ndekire undu ucio nigetha generation ire ndarizaga hindi iyo ri nyone gikura nyone makinyita miri nyone makito mawira kou matangietirwo ndikuo you know just creating an opportunity na ku step wase wengine waingie now that people have grown naweza kuja na nifanye something different yenye watu wata emulate ama wata follow kaugo ndauga we want to start an agency, we are starting an association, we are looking forward ure tugiaka thukuru turionaga funds kuma thirikari-ini ga fund anake na iretu magoka magathomera thukuru ucio undu career no ya DJ tutagetekira mundu akoro aikarite wiki atewira kana ni ahingeirwo nyumba kana ni ararĩire no anyita tondu nanie ngoretwo ho maundu ni makoretwo me marito na kwariama tutietete andu harambe you know tutiekete micemanio tutireizete tariu ndigukwiraga ginya ona group tutire ya WhatsApp kwa kahinda kau ni ukuretwo na financial problems kwa kahinda kau financial problems zimekuwa na almost kila mtu kutoka time ya COVID but lucky enough inafika pahali like you can be able to know hote ku maneuver na ku manage what you have kiria turagio muno andu anini ri ni tutirenda ku manage what we have no nataka nie ni ndetikirire gutuika gukuone pressure extra pressure ingekuwa sasa pesa kidogo yenye uko nayo unafikiria story ya mngaro venye utaka ma apartments poa lakini unaumia so no nyende na generation ile roka andu aria mekuwa andu amarika maitu andu merute kunyihia budget okorora na wira omwe na undu niguo kama undu muturire wina goro indo ciena goro na ki ta wicirio ri ungirutaga mawira matatu oko ni urenda guikara the same lifestyle aiko urenda gutwarithia the same car you want to live the same apartment urenda kuria diet iri urariaga ndungisurvive na wira omwe ndi urute mawira maingi no ngiko wi muguta ni uramenya ndungihota mawira meri matatu ri ugakinyihia okora ikara nyumba ya 100 ugaikara ya 50 okora ikara ya 4 ugaikara ya 10 kana ya 8 kana ya 7 hindi yo andu ni megukwaga but you are trying to manage what you have tondu andu mena mathina nao you know kwaje gwikira andu ona kumeta magucangire bia kana wina distress ri inakuwa tricky tondu rakora ri majority kwina andu marwaritie matura na murimu wa cancer kwao kwina angi mena case fulani tura igotine andu mena maundu left right and center so andu agutidoki involve every time they can hari na ki na ona kurakaria Ngai tondu riu ringi Ngai ni arona niyo tara manage no ni renda gutanga andu ni wega tukuga atia gucoka witikira gucoka thi gwitikira ku manage what you have tondu Ngai akirio kogwe riu theci ni turi kuonaga ni muri nyonaga tutakuwa tukifanya hiki kitu big and better but don't expect ni kuwa nikifanya kila kitu yenye inafanyika saa hii tondu nuona riu ndugicoka na uthie na mbere na gwika the same thing yenye iko so I want to nakuja na vibe tofauti a different style yenye watu watapenda na watabambika kuifuata so na basically nikio 15th date andu igongona we are playing everything no ni tukahe Ngai ugoci muno tamatha matano ma mbere na tuhutie hanini uri andu makienda miago-ini tondu no tukiona mawira wathio hiki no uriro hure karwimbo ka John Jage reke tutigage hinga rimwe Jefa niguo na ona uri muhono kwito wira guthiete ni ukirega na sadiri no urenda ugatwara family handu ikari na ciana igacuhe no thie kanitha you know we have to accept all these things ithuothe micinire ya nyoka noyo itofauti ama kwenye mtu ma DJ ni maingi muno mariorerete ni maroka go support ihinda riri totaru riri na no wego tuhutirie you know one thing I understand one thing in the industry ya tukoretwo ri ni koretwo ina haro nyingi muno cia haro cia online twana ciona imwe niguo namwe ni ciana ciaku dio wita muciari nigo tuhutirio horo cio tiriri wita muciari ri riria muko mukirwa na ciana ciaku tondu
to be honest ndigwiciria kuri mundu tureheire ma DJ maingĩ muno ma DJ maingĩ marĩ industry na arĩa mararia muno both gospel na secular tondũ na DJ wakwa DJ Kevin the minister I think he's one of the favorite DJ when it comes to gospel and nagereirwo guoko-inĩ gwaku tukire nake nĩ angwetagĩra kanjĩra kwa Chris ni number 1 andũ acio othe ma DJ macio mothe rĩ andũ ta Dibull andũ ta arĩa angĩ andũ ta DJ wa MC Gogo izagwatia tagwatia DJ Duffy DJ Duffy andũ ma DJ macio mothe na ma DJ mangĩ DJ Quincy yo umesahau sasa unaona ma DJ acio mothe rĩ both Jenna and all that nĩ arĩa angĩmeriragĩria gwatuĩka DJ na nĩ mokio kũmanyita guoko nĩ gũkoretwo na haro icio cia industry na tunaona umesahau Sony alikuwa around na nĩ gũkoretwo ma DJ macio mothe tingĩota kũmagweta hana ingĩ mũno kwona corona haro how do you handle that no kuhandu tu na uge tu na ku avoid petty fights na gucokanĩrĩria haro iria cia mang them no hote ni kuhota gucokanĩrĩria andũ warie nao but then dikikuja personal gwĩ kĩndũ kĩmwe wita mũciari wagĩrĩirwo nĩ gwĩcungana tondũ ũyũ no totungata there's no difference utungata no utungata you know ha hena kurera hena guthomithia hena kumenta hena kunacha it involves a whole set no kuhiga tu ukamenya ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna rango station kana kwĩna back and forth rĩ no nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũno wĩ kĩabu na kĩrĩa ũraria tondũ no njarie kiugo gĩkorwo kiume gĩta kĩrumi kiume gĩta kĩrathimo you know depending na venye utaitoa so ndĩrenda kuga atĩrĩ ndĩ ta haha nyũmba nĩ nyũmba ona kũrĩa tũrereirwo gwitũ no twarehanaga igũrũ na aciari itũ madhe kuna kitu kufanya amekutandika ama amekuita kijina hapo Jambambika but ndegutiga gutuika mamu wanyu so what I can say ni mtu wako hapo nje na feel maybe nimekukwaza mimi ni Kristo naomba msamaha na kama tuko connected tu hiyo connection haiwezi isha not unless mundu ucio arenda anenge na riu kurenga mwagi ungikirenga mwakire ito no kiugire atire source haha maundu maya mangĩ mũrona na irathimo na anake magĩthiĩ na mbere rĩ no extension ya kĩrĩa ũrekereirie na ngoro theru no ũngĩkĩrengera mwaki kĩngĩ-inĩ rĩ nĩkĩ kĩhapenaga death comes exactly na tukinya kwa physical so tutirenda ũguo we just want to turenda kuonia andũ a good example that's why ndĩrakwĩra we are out here we are a big family na tari muthenya ũyũ njĩtĩte nginya ma DJ mathomeire thukuru ingĩ tondũ niĩ nĩ wendo muthe ndĩrenda moke mũndũ ũtũraga ng'ang'anaga ũrĩa angĩona njĩra ndingĩmwagĩra ndagĩka ciake ithano although mahinda ta maya nĩ ndĩgĩcanjaga kwaria ma let me say the truth ndogoke kũrĩ niĩ na moko matheri iyo time imeisha it's value for value nĩkĩ ũrahewe niĩ nĩkĩ ndĩrakwe okorwo ndĩrakwe kĩndũ important rĩ ũkawĩbangĩte twarie nawe ngwĩre ropes iria ingĩrũka thabarĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ nayo mĩaka 10 rĩ no gũteithio thiĩ nayo mĩeri 2 you know but then handũ ho gĩke ũguo wothe rĩ no ũke twarie ndĩramata kũrĩa ũthomeire we ũrenda kwambia we wathomete we warĩ kuo na nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa ũngĩcoka you know twina tips icio ciothe and we are ready to accommodate anyone. Wow. You have a DJ school? Yes. Thukuru twina guo nĩ ngugwetete rĩngĩ ndauga twina branches 5 tukafunga kwa sababu imagine tungecontrol aje hizo branches na hakuna wase wazazi wamerecall watoi musie na wetu muciari ũyũ nĩ ũrera gũkomboreire nyũmba gakũgũrĩra kameko kangondoro na kĩ nĩ agwĩta tondũ ndarenda kũrĩha nyũmba ĩyo rĩngĩ na ndũrathoma na thirikari ndĩtĩkĩrĩtie ciana ithome hĩndĩ ĩno kwĩna covid so marikorwo rĩ a lot happened we lost almost like 5 million na watu madeni za watu which yani ona ndĩrenda ngaheana certificate icio ciothe ndĩna over 300 certificates niko nazo watu wa kuweza kujia na riu unaona mwana ucio ni acoka na kou ni atwaro kothi ya gucinirira ni atwaro kothi ya hair dressing ni aje guthukuma there is no point ya kurudi so hiyo unaacha tu riu mwana ucio iko no ende guka guthie na mbere ri kana ni kwenda ate no hote gwika ate kumuteithia na kurekererio no ko ni certificates cia aria marikitie umahe maumagare ni getha Ngai akurehere andu angi riu urenda kuga thaa ici gutiri cukuru ni mwitigarite hari ici tutigitie thukuru twina thukuru tu tutigitie branch imwe haha Astro thutha behind Astro niho turi we have tumekwa tukirun tu kire twikite no ku advertiser so ndira survive na andu aria
referrals ya mundu uria waiguite to kwi mundu waiguite e class 8 ungiakigwe form 1 you know so nicio ngoretwo ngi survive nacio ni ndakwira tukiambiriria ndakwira ni go scale down maundu ria ndiramenya ni mekuturituhira so ndatigire na andu anini aria ndiramenya it's manageable but we are getting back there. I understand tuna nduma nathirorera Chris na no mende gukorwo magiuka kure cinema ngenda kure cena ciao na kure DJ ungenda uka ku refresh na kure mwana ungenda uka kunyitanira nawe agikunyita atia namba na location imeheane wega thiini wa Facebook re ndikietaga DJ Chris Stylus ndikuo thiini wa TikTok DJ Chris Stylus official ndikuo Instagram yakwa njiriga kumironga 2020 no anyita edia kwira extra pressure hapana so nitarudi no unyonere ko namba yakwa ya thimu ni 0724 namba ria okone enquiry ya thukuru ni 0724 573 862 msokere 0724 573 862 0724 573 862 another number nimeenda ku join thukuru on a personal level ni 0720 201 222 0720 201 222 and then udogejanoria aciari na arata na ndore maratwara ciana ciao college inayo hamujui ni mpya ni ndehaga indo cia XUK laptops DJ equipment gedia goko at a price yenye mzazi haezi enda kwa duka na ni uya atiriri ona ngari cituragura itiko mitumba so kiria ndirateithia kana hande ndirateithĩria muciarire ni kumwavoid njira tondu kwina andu matuka-ini tauni urenderio ni mundu laptop agacoka agakorwo in cahoots na thigari no anyita thigari ici akacihe namba ciaku thigari kina gadget mago trace kurio ri matiramenya kiria urendeirio magukora makwenda laptop iyo urendeirio ri ni mundu uroragirwo so na nimegukwo na makuoya magutunya laptop maguikia cero wacoka uma kuu na ngiri igana kana magana mau na laptop igacokerio uria wakwendei ugathie hathara ya meri makuma hathara igana ria kugura no gatigwo na giconoko tondu aru marutari muici ni wega twire aciari na andu aria maraingira career-ini ya kugura gadgets ni wega ugure kindu he mundu ungitwika traceable na town tukingira nduka umuthi ugakora nduka ihoro cio ugakora ni marathamire so no uguo ni nyonete kesi nyingi muno ilikuwa tu uchanue watu especially ma DJ na buy gadgets DJ equipment laptops na everything na ona ciari aria mathia kugurira ciana indo icio tukirikia ndiraigwa Wednesday kwina mwago no nyende tufafanurire twire mwago gakorwo ku tha cigana what will happen entrance fee ne beza cigana na andu makoma ki expect ke now this is like a dinner itakuwa on Wednesday of course ladies night madem mtokee manze ndio mkuje na wase si ndio na pia wazee na wababa na vijana wenye wana like kitu ni damwita mwezi 15 gabeleria thaa kenda hiyo 1500 hours ni tugakorwo na early dinner kuri tuna VIP tickets ready agirithano VIP tickets tunauza 1000 kuna regular tunauza 300 kuna pay bill na iko na account number unaweza lipa ama unaweza lipa kwa gate ukikama so basically that night tutakuwa pale juu the whole of that place hiyo itakuwa VIP na VVIP na nini we also have another tent here yenye tutakuwa na projector about you Chris tudo mwiroreri mwiroreri ndaramenya pale juu ni wapi tugwetere niha ni Homeland Annex no na waigira Homeland ino mugane ya mugithi waigira tu oguo we gate-ini ri ukarora mwena waku o motho ni ukuona some containers there's a suspended restaurant iko hapo ndio nitakuwa we will do everything hapo tutakuwa na streaming tutakuwa na photo shoot ukuje tupige picha for once tuongee to exchange words ukiniambia maua yangu iko wapi alright na niguiciria tukurekeria hau Jefa na nitwake na muno ni kwaraniria nawe personally ni ndamenya ni ndakena ni gucemania nawe in person thank you na mwiroreri bitu ntuko tugikira namba ya DJ hau nigetha no kurokenda kumukinyira na oho no kurokenda information ya muthenya wa Wednesday ni njitagwo Mombi wa Shira kuma kwa Mombi TV
Gacokia ngatho muno niwe muhiroreri na ho ngenda gucokeria DJ Chris Stylus ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi tondu ndatuika wa kumenya atiriri kama kawaida tugikura ta muciari ni makona haro na ciana na ona ria twana huru ni aciari itu ri kana ria twana ruo na aciari itu ri matiri matiga gutuika aciari itu koguo a very beautiful words kuri andu aria kuri ma DJ, the upcoming artist and whoever is in the industry haria hothe rutagira wira uria ni muciari waku karore kubundithie wira ucio no muko mukirwa na mukagia na njokanirio ya miario no ndagatiga gutuika muciari waku na muciari no ukona kirathimo giaku koguo to the DJs ala makoretwo mena haro wasanii makoretwo mena haro ni tohe kio kia wisdom ati iteo ni cia bata muno na ni wega na gicokia kiuria kiu na ugima muingi muno ati we ndari na haro na mundu na ni hinya muno kuna muciari akihera to neuga atirira iko hari mundu akwazite ri ni aramuhoya muhera koguo aiko we hau mona ko muna njokanirio miario na DJ Chris Stylus kana kaundu o wothe lakini muthenya tuka tumuhe ihoya riake tuke tumucokerie ngatho tuke tumu-celebrate tuke tumunyite guoko na tu celebrate kiheo giki kia miaka 15 tondu andu angi gukunja kwaria uhoro wa ma kuri andu mararira iheo iria dream yake tondu ni ari na option ya kwa kumafundithia kana kwa kumanyitirira kuri aini ni aheire chance ya mbere kumathakira nyimbo matingigwikanite koguo andu cio othe niguo na ni ganyongere nguria atiriri kama hata nilikuwa najiuliza leo uria tondu arata ma DJ ri leo uragia atiriri tondu mundu ta John ni murata wakwa ri unajua mfalme tulianza tuambiririe kindu almost the same time but no way audio structure yake da we niyo line yake ti ya gufundithia na niyo how niwe na niwe you know we are so many kwe mundu ona muhunjia utareraga niguo arimeinaga at speak idare ya kiria thira kehera ugatigo vacant ni ndigienda uguo ni ndenda tu Kristo ge milioni 10 tu Kristo geka maundu manene tu Kristo kahutia ngoro cia andu tu Kristo tukanathie kundu kuraihu gukira kuria ndanathie iyo niyo ngoro yakwa na Ngai ni oi Thegi muno mwiroreri witu ni ndikwenda kuongerera undu ungi tondu Chris ni akiaria na hinguka ngoro na akiaria ni all I can request you mwitikire on Wednesday ni weroka day after tomorrow mweri 15 January haha Homeland Annex ni gakoka no kakioneka ki hau farafara mwena wa iguru kari gakorofa fulani kari na icicio uke hwaini ucio kuma thakenda darasa-ini ya Garden City kuma darasa-ini opposite Garden City darasa-ini yo darasa iguru rakihona exactly muke tunyitire ona riu thaisi no guthina mbere na kumwira tondu wa riri angimeriragiria angimamenyire nyimbo kuhitukira mitukanio yake na ngai wamwe na angikorwo wi hau ona uri ndereba mix yake cena ko igithaka matatu-ini ri ukoragwo kana ki handu hothe waigua DJ Chris Stylus na no wende kumugeithia kana kumuria kiuria like tumani muthenya ucio oho no akigwa iko wi hau wi DJ kana uri inspired uko uri DJ no wende gutuika DJ no akigwa no ugiuka no githomera guko no kigie na igweta kana ukige na wira waku tari angi niguo na re matari kanyamuna ni magire moke tondu no twa mahunjiirie ale matari kanyamwende exactly ukaicokeria ngai ngatho na nigetha ngociria Chris ni agakena onete especially inyue ciana ciake mwika kumunyithira ni ucio kuma pia hata muraia ya kawaida wenye keyboard warriors nawapenda sana kuna watu wajai acha kunisupport nashukuru safi ni ucio kuma kwa World TV na Mobis TV ni manyenda muno majitaka Jefferson yeke ye mwago muthoni na ngacokia ngatho ni ndu inyue karibuni sana. Peace.